Thiko ithatu tu thutha wa mũmbunge wa Kasipul Ng'ondo Were kũragwo na njĩra ĩrĩ na ciũria nyingĩ, rĩu atongoria a kĩama kĩa ODM maugĩte nĩ nginyagia kĩhoto kĩhanĩke. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũciĩ kwa Were mwena wa Kasipul, nĩ ahũgũkĩirie njara ciake kũrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ ahũthĩrĩirie makaya ma Were, ũrĩa ũrerĩkana atĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ amenyithĩtie borithi atĩ mũtũrĩre wake warĩ ũgwati-inĩ no gũtirĩ ikinya rĩa tacukirio. Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police. And I want the IG of Police to tell us, when Were reported all these issues, what did he do about it? What did he do about it? Wanga, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM, nĩ onekanire kũihũrwo na matũkũ ya maingĩ gũkũ marĩ na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna makĩonekana gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene. We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. Wĩgiĩ ũiguano wa kĩama kĩa ODM kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, atongoria aya nĩ marutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ kĩama kĩa UDA kwaga kũhũthĩrĩria kĩama kĩa ODM. This Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, "Uda, we will not agree, we will not accept, it will not happen." This is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. If you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Hadi ne Hakameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.